and youth development. Athomi matiganite rungu rwa gikundi kia Oljorok Development Forum makoretwo magitabania igomano cia kwaria na gutara mbeu njithi kuma Nyandarua ya ithwiro, na riu mokite na tabarira ya guteithiriria aria matehotete iri ta njira imwe ya gucokia makinya na mucii na kunyitirira aria magumirwo ni moritu ngurani. Gikundi giki twacokaniriire hamwe nigetha tuteithagie andu a Njororoko aria disadvantaged in society na korora maundu ma maendeleo ta ma githomo ma health. Twirutire ta andu akuma mwena wa Njororoko tukite gucokeria society ngatho ni undu oria na ithio twateithikire. Makiaria hindi ya kuheana irio o hamwe na uteithio ngitauni-ini ya Oljorok, atongoria a gikundi giki marauga gaka ni kahinda kega ga kuonania unyitaniri na andu aria mari icagi-ini na makiria aria mari na mawathe na aria magumirwo ni thina. So the moment we are here, Muikariri giti wa gikundi giki James Kimaro arauga muoroto wa gikundi giki kia ODF ni kunyitanira na muingi wa gicigo giki hari mihango ya uthii wa na mbere na ukuria wa matura, na oho kunyita itemi hari guthaitira mbeu njithi aria makoretwo matiganiirio. Oljorok Development Forum ni kiama kia professionals agathanji aria macokanirire hamwe nigetha magerie kunyitirira itura riao ni undu wa maundu maria makonie socio-economic activities. Ni tukoretwo tuna activities ya githomo, tugakorwo tuna health programs, ni tuthomithagia andu variation ya indo cia agricultural products, na tugakorwo tugiteithiriria muno youth ici nini ni undu wa kumeherania na maundu maria mangikorwo makimathukia in future. Athomia marauga matura maingi makoretwo magumirwo ni moritu maingi, na uguo kuria unyitaniri wa anyiti itemi othe amuka muingi koyaga ndiri. Itura riri ritu ni riri maundu maingi, mathina maingi, na andu ni low income earners matire mbia icio nyingi cingi mawira macio manene, na koguo aingi ao ni makoragwo mari affected. Irio ici ciumite miuko-ini ya members aria tukoretwo turi nao, o mundu akerutira wa 200, wa 1000, wa 5000 ciothe tugacokaniriria. Iribotera Inooro TV kuma tauni ya Oljorok kaunti ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi.